Kiharo-inĩ kĩa Nanyuki magana ma anake na airĩtu nĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka wao harĩ woyani wa kurutu a rũhonge rwa mbirarũ. Kũringana na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Stanley Kithuba, mĩhang'o ĩno ĩthiĩte na mbere wega o tiga tu riboti nini cia arĩa mekinyĩtie na maratathi ma maheni ma gĩthomo na ma kuonania rĩrĩa mũndũ aciarirwo. And we really appreciate the cooperation ambayo imekuwa both kwa wale observers ambao ni NIS na EACC pamoja na wananchi. Na kwa mwena wa Marĩrarĩ, mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, anake na airĩtu arĩa makwĩyumĩrĩtie maga kũhĩtũka maugĩte mĩhang'o ĩno ndĩnatabanio na ũma, makiuga marekũa kũrĩ arĩa marĩtwa mao makungĩtio. I will ask the government to try as much as possible to increase the level of acquisition and even the way they are going to handle these such cases, so that when they say fair and free, they mean it, not just by the word but also by the action. Alafu wakaanza kusema wanataka tu msichana mmoja kwa division, so au msichana mmoja walipata, si ikabidi tutoke. Lakini ingekuwa fair kama wangeacha sisi wote tukimbie, juu kuna mwenye alikuwa anasema ako na mbio. Obviously kama angekimbia angepata. Sisi tumepatiwa nafasi ya watu kama 7 na sisi tuko watu 10,000. Tulikuwa tunaomba serikali tafadhalini mtuongezee bana. Tuongezee kazi ya vijana kwanza, na hii askari iongeze at least watu wakuwe wengi kidogo. Maana tunaumia sisi. Mĩhang'o ĩno ya woyani wa kurutu a mbirarũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ.